Kwa kontra. Hapana, hatuna kitu. Tuko hivyo. Kwa kala siha. Iko lawa. Wera si hau. Digiaga. Haya twende basi. Okay, mwiro usiikirite ri. Yatukaigua ruru hanini. Sawa. Tutaconnect aje? Bluetooth ama tafadhali. Jomo. Oh yes.
uko hana uguo ri ira mundu witagwo Perpetua nitwa technical bangite wega ri one hu twa gukirikania muthikiriria atiriri athie kuria gwa tumurikani horo wa utauku one ya ni muthenya ni Nyeri tiguo ni kuria Nyeri kumikari wa Nyeri eboragia niri rikana ati ithuĩ Inooro FM turakurehera tabarĩra ya utauku matura-inĩ Nyeri edition ni muthenya wa gatano tariki 26 uyu wa kenda tariki 26 niri Friday no ni mukawa-inĩ wa kuria Omega Gardens kumena wa Karati na kumikari wa Nyeri wiyumirie tumurike maundu megie uthii wa na mbere matura-inĩ niguo utaukirwo ni tabarĩra itiganĩte Friday no wagiuka unyitanire na andiki aitu a mohoro mundu gitwo Jeff Monga wa Waithĩra Fidelis Wang'ang'a atheuri wa Mbogo onake aikorwo akiku makianĩria na atongoria athure na anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataramu nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ man station hakuhĩ nawe kabisa ũguo tũgagĩcemania okorwo wĩna kĩũria o gĩothe ũrenda gũkũria mũthenya ũcio ndũkaneke atĩa ndũkũmũria na barabara atigĩte gĩthondeko by the way ndirikana ndĩ hau mono cio wa Karatina atigĩte barabara ĩrĩa yenjetwo ĩrĩmĩtwo kũrĩmwo ĩrĩmĩtwo harĩa kuma Kangocho ri yambatĩte kwambata ndatigĩte gacĩra kau gagĩthondekwo ndatigĩte gĩtuĩka nduo karĩ tiguo ndatigĩte rĩu gĩkenda gũgĩtuĩka nduo ĩyo rĩu ndikĩmenyete kana nĩ magĩcondekire no tũkĩũria rĩrĩ no kĩrĩ mũndũ tũrie mũndũ ta Karwĩmbo tondũ nĩwe nĩwe taga njĩra-inĩ ĩyo mũinũki aya na nĩwonekana kĩharani kĩharani kĩo nĩ kĩrahenia ati ukiuga ati ndo kirahenia riu ukihana ndo kujinura andũ atiriri no mamenye guku Kenya tutikona itherũ ria ni ronire mwanake araugire atiriri wana mwekaga ni kunyita tondu ni mungikarĩhwo na insurance mundu yete ngari ya borithi na agatwarithia na akauga ati weri we ni arihaga igoti ukuyite ngari ino ngari kiri ngari itu kendwarithio ino ngari ino ndihire igoti ati ona mweka wega mwanyita tondu mutingikamiona ni mukarĩhwo na insurance rekariwa rubutu tocio ri ukije kari gya borithi ukijika gati anakio rube by the way thako ni murimi ukaruki hiukite guo kihurite mabebe ino akadade arano mauga ati ndugwiki kwa borithi ri wisi andu mamaikirie ru biu angikorwo gukinyete ru hau uguo matiramaka ati uka aragiro kwa muyete mecinga ru mukoraga muye ngari na njamba tikire tondu irarunditwo ikahinyerio iraga andu atiriri we ndirora kwa muya ira tekinya musada iko gitu andu nyumba ndirahinyo mundi ndoreire gutwarithia ngari ya borithi no ndakiuraga kai gutwarithia ngari ya borithi kai ndu munene atira na ndihinde igoti ana ndauga ngari ya borithi aga gutwarithia ngari itu ri reke ngwire u bururi uyu ri wenda mundu wikare akimenyaga atiriri anything can happen any day anytime riu tutirire Perpetua korwe sava one hu ngenda tukiigwe ni atia bila kinyireirwo ri
manene njugu manene ya kugaganyura makamburu oi wa ndugu na ngĩtiriũka na kĩihũri gĩa kũihũra cũrũ oi wa ndugu na ngamwĩra tema ngamwĩra tema na tema ngatheka ĩtahiti oi wa ndugu na muoka na nyũkwa nĩwe ũkũnyina kana nĩ nyũkwa oi wa ndugu naĩ mũtutu sawa sawa nyanda ici tũtigarĩte ndagĩka mathaa mathiĩte na nĩmenya mũthenya wa mũthĩ tikwenda ũkĩũrĩa ũguo kwaria mũno tũkwendaga mũndũ wĩtagwo Baba Icũrũ rĩ aringithie rwĩmbo tũigue kĩndũ Baba Icũrũ ũnjĩre ũrĩa ũraigua ũnjĩre kana nĩ ũgwĩka atĩ
wino nduleka etherũkĩri nũu kĩu kĩa njui nĩkĩo mũnyakakwa yanga rĩa mwakongĩ Jehova kamenya yanga rĩa ndithemba nĩkĩo ibikiũĩ enjagĩra iraihu rũbaga kunderia anyenjera rĩarie yakanyiria buti Rĩoramena mũndũ kĩnĩgo rĩa thĩna menyaga Jehova rĩ maitho mecongo auge kũrĩa thĩna emuka ndinetha auge tuĩke kiugu kana kĩrĩa angĩenda twara aborithi ciana ciakwa iria thĩna gĩakanĩrĩra atĩ nĩgũto gĩtwa arũmanda nĩgetha njoa maitha nyenjagĩra iraihu rũbaga kunderia anyenjera rĩarie yakanyiria buti airĩtu kangwĩre tondũ ũrĩ mũnini ainda wĩnako wa gwetha mũkwendi airĩtu kangwĩre tondũ ũrĩ mũnini ainda wĩnako wa gwetha mũkwendi Yeu marakwenda asario makoikie Yeu marakwenda asario makoikie Uikaraga gwake yuke mukake Uikaraga gwake yuke mukake mabi Wana magikwenda atonduri na ikere Wana magikwenda atonduri na ikere Yellow money oimbo and it's in boca Aire tu kangoira tonduri monini Aire tu kangoira tonduri monini Ainda winako agwetha mũkwendi mabi Ona magĩkwenda tondũ ũrĩ na ikere Ona magĩkwenda tondũ ũrĩ na ikere Gũciarwo nĩ ũimbo na ndĩcimbũkaga mabi Kuria na kunywa twatũirio nĩ ngoyo ya igwa ĩragagĩra rũkũ-inĩ nengala kũigana enda kũririkana thĩna twarerirwo naguo atũigĩte na ndoro ta ringo rĩa basi thank you very much na makini mitambo-inĩ Esther Du thank you smart girl J unaendelea kuona kiraje mũndũ songe naye hadi tamati mamake Jaden how are you doing mdogo gadha ya kirenya garajida papechulo ako tena sana na pachonjo samiro Toambuyo kie no tukuta muneko Wiku narigizo siarigiza nĩiria thani Akĩrothie na mbura yura ĩbũrinde makinya Arĩ akĩbunja kabini mũnu Atĩ ajenga maitho athire taike na kĩano Tũgĩtigwo werũ-inĩ na njiko gaitũ Atigwo gũtirũ kĩa rutire ũrĩa ngĩriko Abana tũrũmbũragia tũrakwamaga ate mwinjilisi original kĩrĩria macharia wa ilimu tena sana akiri harĩa gwa kĩrĩro mũndũ gĩtwo Martin Karogo kuma kagwathĩ twĩ hamwe tena sana njoo tũcoke nayo
tondu ruthuko runungaga ruri kinyaini agakundete igiri agamagatandu aitanirie na muthuri umwe ari maitura muthuri ucio ari kathitha kameria nduru inegene maria ari itura kwari gitanjama abange ona muthuri utari akiurago abaziro babitu akiomeketandatu ugitigo ina ajikuga itu jaseka muranga iguali kare babo karido ate muthenya mwe amithenya thikarite wakwa thingira turi nawe miri mamai ire no tutuganie ate muthenya mwe amithenya thikarite wakwa thingira turi nawe miri mamai ire no tutuganie Toneji aroria kana no nginya mundu ahinge rwimbo rukiinwo no nginya mundu ahinge maitho ate thutha wa guikaranga mĩri ũrangarũrũka ũrona biribiri mamai ndiũĩ gĩtũmi ate thutha wa guikaranga mĩri ũrangarũrũka ũrona biribiri mamai ndiũĩ gĩtũmi ate karanda kamwene mwendwa gatingĩmũiragia ngoro akorwo nĩ ũhĩtĩirie mĩri mamai ndoiga nĩ sori Njuguna ate karanda kamwene mwendwa gatingĩmũiragia ngoro akorwo nĩ ũhĩtĩirie mĩri mamai ndoiga nĩ sori nĩ gũtheka wathekaga hĩndĩ ĩrĩa kuraga mĩri mamai nĩkemi woigaga atĩ githĩ rĩrĩa rĩraga nĩ gũtheka wathekaga hĩndĩ ĩrĩa kuraga mĩri mamai nĩkemi woigaga ithiro rĩmũthaka gatagatĩ-inĩ gatũ rotũmĩtugo twakundi ithiro rĩmũthaka gatagatĩ-inĩ gatũ rotũmĩtugo twakundi twega nĩ ũndũ wa wendo wendo mũrata nĩ ũndũ wa wendo wendo mũrata Inda Peter Munoga chumeni studio sasa ageria gwĩtuĩria na ndingĩonera mahĩtia ingĩmona nĩ ũndũ wa wendo Johnny Mburu ageria gwĩtuĩria na ndingĩonera mahĩtia ingĩmona nĩ ũndũ wa wendo wendo mũrata nĩ ũndũ wa wendo mũrata ijui kũ aingĩ ona matagwo tũguthia yamo agia tũngĩtigana atĩa ijui kũ aingĩ ona matagwo tũguthia yamo agia tũngĩtigana nĩ ũndũ wa ũirwe wao mũrata nĩ ũndũ wa ũirwe wao mũrata Kenikana Kamam kutoka Ngovo Meru. Terus mereka salimia dengan sana.
ndagĩtarĩ thondekaga onake mũndũ mũgo agũragĩra ingĩona mũthiũrũri thiũrũraga ĩno thĩti ya mũndũ nĩ ya Ngai ĩno thĩti ya mũndũ nĩ ya Ngai watũrumaga kaingĩ ikoroga-inĩ iwe awarutaga Ngai-inĩ athomo atĩraga ũkagũra mana mĩgũnda akĩota ndĩke gwaku ikanda cia moko akĩota ndĩke gwaku ikanda cia moko ona kwĩraga kaingĩ yũrĩ njacĩ angacoka ngakwĩra ire no age aĩgwa gĩthiri atĩa we ndũrarĩra agwo mũgũndanyu gwangangarai agwo mũgũndanyu gwangangarai wewe Bezimuri arauga matara tuko tena sana washirikani saketiria stadu wanamuona ogwa wanyu nĩ akuirio yaria ndukai aiwa ĩrĩo gĩtharĩ ayokĩrĩa kĩingĩ eina karwĩmbo gaka gũkũwe pore oka ngũririkania nĩ ya Ngai oka ngũririkania nĩ ya Ngai Rachel Njenga wako present. Oh yes, thank you so airĩtu much. twa cukuru aganduka-inĩ ĩruta mathugwiti ruta majĩrĩ ũruta tigũcokia iu nĩ ũmenyete ũruta tigũcokia iu nĩ ũmenyete Kamanya pa kabisa. Wow, thank you so much. Muditoka papitiro tuka pakuikiri hanini nigetha twambe tuthi kuri Ng'ang'a wa Njoroge tukirikane na Ng'ang'a wa Njoroge nigetha tugithie na mbere na uhangi maundu mega muno makiria ndona andu aingi mathi na mbere na ukiandika ndumiriri na tugagikena muno ni aretho maratuma ndumiriri na ndituka nigetha tukimutambure acio the marenda kugeithio ihindi-ini ringi nitugukorwo tukimageithia ithaa riri ringi no ru ithaa riri ni hindi mugikuugaga atiriri ti handite wega ki thaa kenda riũa rĩakathia ũrĩagera nĩrĩagera rĩarura o nĩrĩarura yes nĩrĩkĩrure thaa ici thaa kenda twambe tũthi kũrĩ Ng'ang'a wa Njoroge tukumenyithia uria kurathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Kwambũri marahinga igana rĩmwe rĩa 20 nyũmba-inĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Gacarage kũrĩa Kĩamba Kĩhara nĩ mathiĩtwo mathame nĩ ũrũgamĩrĩri wa gũthingatithia ũtheru kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Maabithaa acio makinyanĩirie mwerekera ũcio thutha wa mwene nyũmba ĩyo kũng'athia gũthondeka mũtaratara mwega wa gũte maĩ ma gĩko. Aikari arĩa mahakanĩte na nyũmba ĩyo maugĩte ona akoretwo ona akĩng'athĩria ona watho wa igoti kuona ateaga maĩ macio mĩgũnda-inĩ. Nĩ mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki ũratũmenyithia uhoro uyu makiria. Kũringana na aikari aya arĩa mariganĩtie na nyũmba ĩno ya riri itũũra-inĩ rĩa Gacarage Kĩhara Kĩamba, matũire momĩrĩirie thĩna wa kũgerera igũrũ rĩa maĩ ma gĩko marĩa marekagĩrĩrio hatarĩ kĩharĩro kuma nyũmba-inĩ na rĩu makiumĩra kũnegena. Majina naitwa Jane, irainaga all over kuma apartment-inĩ ĩno ĩgoka
kabara ciana citori cukuru e hau giko giki kiratherera gigathie ni imba guku kianda ona ni hindi araikirire mahiga mwena haya ni turona mwena uyu ungi ningi githite nginya hao geti ni twakiuria atiriri ari hingagira andu nginya geti gwa kugera magerage mokire rucine maigwa kwina maandamano magucia otherwise mungiakora maya ni takaro ni murona mitaro ya maya macio matemete guku kuringana na arugamiriri a ruhonge rwa ugima wa mwiri wa muingi Kiambu marauga makoretwo magitacokia makinya makuhotithia mwene nyumba ino kuramata mubango wa gute mai maria maumaga nyumba ino magiko no akaga gucenjia Manuel Barasa na imekuwa ni mara nyingi Kanjo akikuja kumuongelesha kidogo analeta ile exhauster inavuta kidogo after 3 days unasikia imejaa tena unapata hiyo maji na flood inaenda mpaka kwa boma za watu afungiwe hivi hata kama ni wale tenants wake ni kuama wahame watafute mahali wataenda kwa usalama watoto wetu kuringana na CC wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu uria urugamirĩirwo ni CC wa mai na maria maturigicĩirie David Kuria marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhotithia kũrutwo kwa watho wa akombori gũthama nyũmba-inĩ ĩno nĩguo obitha a kaunti mahote gũkinyanĩria watho kuona kwa ihinda rĩrĩ mwene nyũmba ĩno arĩ na watho ũngĩ wa igoti kuona anathitangwo nĩ mahĩtia maya na rũhonge rwa NEMA naruo rũkaheana notithi ya kũhingwo kwa nyũmba ĩno nginyagia ahote kuramata mai maya magiko NEMA yukite Kanjo igoka magoka nginya akaheo marwa mahura maita mere meigoti na gutiri undu uhitukite ona atia kuma mwaka muima no ni ungi ni tunogete tuikari agacarage ni tunogete fiu riu muingi uri na matukuya magithingiriria thirikari ya kaunti ruhonge rwa ugima wa mwiri wa muingi kiamba gutacokia ikinya ria na ihenya niguo kigiriko kiao gikinye muthia na maikare na riera riega itura-ini riao ati araugira guti kundu angitwarwo ona ku ona moke ariko kana ariko guti kundu egutwarwo riu ni aki atiriri ndakaheo time ingi ajuge kwenye atapeleka giko giki amenya kuri ari twaraga mbere no gutire ikinya rikinyukagio mwakana handu-ini ha Inooro FM kuma Gacarage Kihara kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki waki wa barabara ya Manji Mazuri Rankan Korea Kajiado ya Rũgongo nĩ ũrũgamĩte kũrũmĩrĩra ndũgamano ya mwene kandarathi na maobitha a Kanjo maabitha acio a Kanjo maratetia mwene kandarathi ũcio nĩ kwagarara watho na kwaga kũrĩha marĩhi ma igoti harĩ indo cia mwako iria araruta kwara-inĩ ĩmwe mwena ũcio ona mũingĩ nĩ worotete mwene kandarathi nĩ kwaga kũngania mawoni mao ma ũrĩa mangĩenda barabara ĩyo ĩkorwo ĩgĩthondekwo ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratũmenyithia kwa ihinda rĩa mathaa merĩ muingi maobitha thirikari ya Kajiado na mwene kandarathi uria uthukiirwo waki wa barabara ya kilomita 10 ya Manji Mazuri Rankau magite na miario thutha wa maobitha Kanjo gwikira mugiko na kugiririria ngari gutwara indo kuma kware-ini waheo gethiorore kiohoro Kanjo matiratuhe uhoro muriku contractor daratuhe uhoro muriku miario-ini ino obitha Kanjo magitetia mwene kandarathi ni kwagarara watho wa marihi ma igoti indi mwena-ini wake mwene kandarathi akiuga gutiri watho mwagarare kuona o hari aria marihitwo kuma wabici-ini cia kaunti twika kwe mbeca iheanitwo kana itaheanitwo no gethiorore kiu kironania hena ukumania miena yeri thutha wa njukanĩrĩro ĩno mũingĩ ũtigĩtwo ũrĩ na matũkũya kuona waki wa barabara nĩ wambĩte kũrũgama magĩtarĩria moritũ marĩa makoretwo marĩ namo barabara-inĩ ĩno. Taka community tuwe tunahusishwa kwa sababu tunafaa kuwa tuko na committee tufuatilie tuone barabara inatengenezwa vile inafaa, tunaekewa ile material inafaa, tunafanyiwa drainage vizuri kwa sababu kukinyesha hapa maji huwa ina flood. Hatuwezangi kupita, gari haziendi, kukinyesha gari ikiwa hapa inalala pahali iko mpaka siku ile kutakauka. Watoto wetu kukinyesha hapa huwezi enda shule, mtoto hawezi enda shule. Mara mingi tunawabeba mgongo, mgonjwa akigonjeka hata anaekwa kwa mkokoteni, kusukumwa kupelekwa hospitali. Wamama wakijifungua bado hii ni baraa hii area yetu tuko na shinda mingi sana. Hata chakula haiwezi toka kwa shamba iende soko. Shinda iko mingi hapa na shinda ni barabara.
kugo tungihoya thirikari ituigue na itikire guturehera maendeleo guku gwitu ni tondu na ithuĩ turi arihia igoti ta andu aria angi na nigetha na ithuĩ tukinyanire kweli na ithuĩ kwijufunia sisi ni wa Kenya. Ngĩribotera Inooro FM kuma Maji Mazuri, Kajiado ya irathĩro, ngĩtwo Wacuka wa Kĩarĩ. Kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM ĩnjĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Utauku tondu ni tukenagirira muno Inooro na ndeigua Friday riri guku na ni no ngorwo ho na no ndi ofe thie nyumenye thio ku ngari tu muikari wa Nyeri woragia niri Inooro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Nyeri edition. Maundu ma guku kaunti-ini ya Nyeri kira tungenda turorwo ri ni horo wacio waca ati no nginya riro ri koma negetha kandi wetu tukaya kuta thibitari. Ni muthenya wa gatano tariki 26 mweri wa kenda mukawa-ini wa Omega Gardens Karatina. Tauni ino itu ya Karatina ni ndiganirie muno uko ohoro wa matawa tama matumurikagira utuku ni mahorire akao ni ta drainage citu thiini wa Karatina ni ciahinganire. Muikari wa Nyeri wiyumirie tumurike maundu megie uthii wa na mbere matura-ini niguo taukirwo ni tabarira itiganite. Miradi yothe ni yakomire ungithie na guko mau road mbeca iria iraheanirwo ni cia gucora barabara itari ndiku. Maundu maria ni ndingenda mariririo ni station ya Inooro ni horo wigie urimi wa macani, kahua na macadamia na avocado thiini wa Ukotetu na muno horo wa barabara ino andu atetu maturaga metagia ya kuma ihithe guthie Ndunyu Njeru na uria ingikorwo ina economic and social benefits hari aikari atetu. Ukonyitane na andikitwa mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis wa Ng'ang'a na Theuri wa Mbogo makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu. Ni kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inooro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Minister wa urimi na mahiũ Mutahi Kagwe ni oritie thirikari cia kaunti kunyitana na thirikari nene kwacithia urimi wa mahiũ niguo gũkũria ũtonga wa bũrũri. Kagwe gwĩte kũramatwo na njĩra njega ya urimi wa mĩmera na mahiũ kwĩna umithio mũnene kũrĩ ũtonga wa bũrũri. The aggregation of the wealth that is created in a pastoralist house and that of a small-scale farmer growing tea somewhere, the aggregation of all that income is what results to the income from the livestock or agricultural sector in this country, which is then transformed into 30 to 40% of the national GDP. Ukiona tukiweka hiyo chip kwa masikio ya ng'ombe, ni wewe tunataka kusaidia. Ndio yule ananunua hiyo nyama awe akijua hiyo ng'ombe yako uliipatia chakula gani, uliilinda namna gani, ndio iwe itakuwa ya bei ambayo ni ya juu. Minister ni acokete agateterithia bata wa githomo kuri arimi niguo mahote kumenya njira cia kwagirithia urimi uria marekuruhania naguo. Let's have a place where people can visit and see these booths, not just private farms. What about the government farms? They must be qualified in technology, qualified people who can discuss soils and soil testing and soil nutrients, because it is very difficult for people to leave Nairobi, Kilimo House, come to your county. Ngorono ya wonjoria. Ministry ya ugendi ni yambĩkĩte mĩtaratara ya kũgacĩrithia rũhonge rũu kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu. Akĩarĩ kĩgomano-inĩ kĩa ũthundũri mwandĩki wa rũhonge rũu rwa ugendi David Gitonga augĩte kũhĩmbĩria mũbango ũcio nĩ ũgũteithia gũkũra makĩria. Ni acokete akauga nĩ mandandũrĩte njĩra makĩria cia kwararamia ũngania wa mbeca cia gũteithia gũkũra kwa rũhonge rwa ũtonga wa ugendi na gũkũria wonjoria waguo oro hamwe na bũrũri. So one of the key focus of government, and this needs to be really given emphasis, is broadening financial inclusion. So this is again one of the ways that we are proud as a sector. We are putting our own effort in terms of opening up financial inclusion for our communities across the country. And then of course, the more digital we go, the more we become paperless, and that gives us an extra score in terms of environmental sustainability for our sector.
na macini mo tugukumathire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria nie njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Netuva wa mathako. Yes, bamba mwana mitezo tuigire iharo-ini na ni the Super League mugure wa Karoiro. Athaki kirabu-ini kia Arui Agudi kia Makongeni guku kaunti-ini ya Nairobi riu marathaitha thirikari ya kaunti ya Nairobi oro ndumwe na thirikari nene cimakire weru hall yao kuona yana teithia hari gukuria taranda na kuruta athaki mari nguma muthako-ini uyu ta Philip Otieno, Fubu kana Dennis Muthama. Ithakiro riri riathinekanirio ni mwaka wa 2019 na kuritigari hana ta giberi kirio na thingotu hatari na dirisha kana mirango na athaki a Makongeni makore makihuthira ritari oro uguo. Ukiangalia hata saizi hapa nyuma yangu utapata haina roof. Alafu sasa tuko kwa nyumba nyingine ndogo sana na kwa hiyo nyumba ndogo haina roof. So wakati mtu ana train waga ile upepo inakuja na wachapa ndani. Wakati ya mvua uanga tu train kabisa. Tusirely kwa sports zingine peke yake. We have so many sports of which I can't name them all, but ziko mingi. We have football, we have modeling, we have netball, but pia tukumbuke boxing ni one of sports hapa Kenya yenye inalipa na imetoa watu nje. Anyititemi mwena uyu makoretwo magithagania ngucanio cia kugeria gwetha uteithio kuona mbere wa horeno ihite ni ahuthikaga macindano-ini matiganite ma Indo Games. Na riri ligi ya FKF ya thĩ ya gĩkĩro kĩa National Super League irambĩrĩria weekend ĩno. Nyabara wa timu ya 3KFC kuma kaunti-inĩ ya Embu Francis Chege aratanya gũkanambĩka ligi ĩno na kagũrũ kega akihoka kukana matha point 3 magĩtũngana na kirabu kĩa Nzoia Sugar. Tuko kwa situation poa, tumekuwa na pre-season fit, pia tumefanya very good signings na feel game ya Nzoia ni game ngumu kwa sababu ni team very experienced, but tuko very prepared and we have a plan to go there and get the 3 points. Kimera githiru ngucanio ciere timu ici kiganania hinya draw cia bao imwe kwa imwe. Nzoia last season tulicheza draw home na draw away, zote zilikuwa 1-1. This season tunataka at least to get point kama 4 ama 6 against Nzoia. So tuko na plan vile tumesema that tunajua vile wanacheza, they are a very strong team, they attack very well, they defend very good, but tunakuwa na njia ya kuweza kuwapenya na tuweze kupata point 3. Itanya inene ria 3KFC kimera gĩkĩ thutha wao kũrĩkia marĩ namba 9 kimera kĩthiru nĩ kũmatha tigiti wa ligi ya Kenya Premier League. Jumapili makiumagara nginyagia kĩharo gĩa Sudi kaunti-inĩ ya Bungoma gũtũngana na wana Sukari Nzoia Sugar. Tumelenga kwenda ligi kubwa, tuko na mipango na kitu tunajua haitakuwa rahisi kwa sababu kuna timu nyingine pia ziko vizuri, lakini tunajua hata la season tulikuwa vizuri, ingawaje tulipata upungufu kidogo kuanzia kwa game kama number 8 mpaka game number 21. Ni kitu ambayo lazima tu improve, tuweze kupata matokeo ambayo inafurahisha ili iweze kutupatia nafasi ya kupanda daraja msimu huu. Tugitigana na icio thutha wa mwandiki mukaru wa ministry ya mathako Elijah Mwangi kwanĩrĩra itanya rĩa thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya mathako gwaka werũ kĩharo kĩa Mũmbi taũni-inĩ ya Murang'a na Gakoigo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Rĩu andũ ethĩ onjoria na mũingĩ nĩ magathĩrĩire tabarĩra ĩno makĩendekithia ene kandarathi gũkana mahe kanya ga kũruta wĩra makiuga ici nĩ tabarĩra cikũhe ũthiũ mwerũ taũni cia Murang'a, Gakoigo oro ũndũ ũmwe na Maragwa. Mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kĩnuthia ena riboti ĩno. Mwandiki mukaru ministry-inĩ ya mathako bũrũri-inĩ Elijah Mwangi nĩwe ohithũrĩtie itanya rĩa gwaka werũ kĩharo gĩa kĩrĩu kĩa Mũmbi taũni-inĩ ya Murang'a. Tũrauga hena kĩharo kĩnene harĩa Mũmbi kĩrĩa kĩa capacity ya andũ 10,000. Andũ 10,000 maikarĩte thĩ nĩ kũrĩthakagĩrwo mũbira na no nĩ kũrĩteng'eragwo, nĩ tũgũkorwo na terraces njake wega na nĩ gũgũkorwo na canopy nĩ ikũgitwo, na no tũgũgĩaka o rĩngĩ kwa volleyball, kwa netball, kwa handball na maũndũ macio mangĩ na tũkĩenje maĩ. Kĩharo gĩkĩ gĩtanyĩtwo gwakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 8 kũrĩa ĩka 2 cikũheanwo nĩ thukuru wa airĩtu wa Mũmbi kũrĩa nao mekũgunĩka na tabarĩra itiganĩte. Nao nĩ tũkũmakĩra perimeter wall cukuru wothe, nĩ tũkũmakĩra iharo citiganĩte kũu thĩinĩ. Onaho no tũkũmakĩra kĩharo kĩao gĩa gũthakĩra football
no turamera nao no mahuthagire kiharo giki kia main stadium riria menda angikorwo gutie na muthako rathie na mbere. Abitha uyu no ahithuritie ati President William Ruto ni arikitie gwathana kiharo gia Gakoigo gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa na kio giakwo. President ntukumucokeria ngatho tondu thutha wa kuhoyo kiharo kia Gakoigo ni muingi wa guku Murang'a ni arathanire ati ona kio gituike gia gwakwo. Athaki onjoria na muingi uria wikaraga hakuhi na iharo ici ni ugathiriirie itacukia riri ria thirikari makiuria ne kandarathi kumahe kanya ga kuruta wira. Wira wa kiambiriria ithu turi kiendagia irio guku kianda na andu amarikiriago ha tukaiga ni tukuguneka na tukiuge ni wega muno ni tondu ni twiciritio wega ndio ni tugucokia ngatho kana ithu tuone wira tungihoya oko ni wira wikuo tuheo ni Diana Tifa de dereva wa rori no heo wira guita matirio no heo wira gukua tiri itiri rudegete eni turori ukone kirari kari tikana gwitwo mafundio wa guku Murang'a matukana ruti andu kuraihu tumioro guku na tugukena muno ni ndi fundu wa bao jakana bao na kuhaka rangi. Metha-ini ya tufa wa mathako kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Bamba mwana michezo ugu niguo iharo-ini gutari njata Super League mugure wa Karuiru. Ni tufa wa mathako na Inooro FM. Na Pepsi nwe hehete wega fiu oturia nyendete wa oneno yakwa ni njega fiu hau ni hega reke nyambe nyumagare we warikia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira amen njira tha ici nie ndiri na airtime ya gukuhurira ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi ati nywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika ni njitikirie ni BCLB number 0000258. Moikari wa thika nwi hareirie ndungata ya Ngai Apostle Dr. James Ng'ang'a hamwe na Apostle Charles Muturi ni maragwetera kesha nene tariki 26 mweri wa kenda na crusade nene makeria ya uhonio na ukuri tariki 27 na tariki 28 haria Borori Open Grounds kungethera kanitha wa Neno Evangelism na Astro Petrol Station Thika ndukana tire amuria Ngai angika gutire mundu ngika. We foodi we mwaki wa nyumba ni ukoragwo ukiendia indo cia hardware ni wiguite cia Heritage mabati ukigita nyumba yaku kana ukihurira mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo nduri hindi ungiehera kumenya ici cia Heritage mabati nyitanira na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inooro FM. Oh yes, nĩ twacokereria oro wege nĩgetha tũtigire nĩ twagũthondekera mũthenya waku wagĩrĩre wega mũno makĩria. Nĩ ngatho kũrĩ arĩa othe maratũthikĩrĩria kina Miri Mukamia, kina Erima Outfit, kina Jathman, asanteni sana nyuothe, kina Kate Bresi, thank you so much. Karibuni sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũringithĩria rwĩmbo wega mũno makĩria. Andũ harĩa Rubis ya Flyover, asanteni sana. Ũyũ nĩ wanyu wa mu wetagwo ũnĩ wa kwanyu kũrĩa Nyandarua na twĩ nake etagwo Papi Chiro. Umbia wikwatio akunga-ini inaza ayi itewe ikalonga iangunga. Umbia wikwatio akunga-ini inaza ayi itewe ikalonga iangunga. Ayi etembo itetheke ina Yesu ikukutema pinda. Umbia wikwatio akunga-ini inaza itewe ikalonga iangunga. Ai ete embo itetheka
ayete ikalonga iangunga isa kokwati angai sango kona mayo ina Yesu wa ikokotema inda isia kokwati angai sango kona mayo ina Yesu wa ikokotema inda isia ngongani aidanga imene isia ngongani aidanga imene isia ngongani aidanga imene isia ngongani aidanga imene. Special dedication ya Flawless Mulwa engale kozia kadozweni sia kaiwa sia kaiwa mire wene kanei weneza munoi Isaac present we weneza nevawe imondo yewe yakuyene mondo enge imondo yewe yenge na mondo yenge imondo yewe yakuyene mondo enge imondo yewe yenge yene mondo enge esta nduwa mukata amukaneza biu wabusko vina nani nanza waiwe uzilo bino mokuwe ama mondo ama moiwe kusombe kwa mabeni naiwa moyo uzimu no mokuwe ama mondo ama moiwe kusombe kwa mabeni ando angale kosia kadozweni mumile alifali aye keba kami ne mutange ngweka bani madha andikolo nuwe madha wanzio madha andikolo nuwe madha wanzio ungo watakisoma pande iendesa madha wanzio ewa akwa esta ndue wenda wapi tawata isiti mama de wapata madha wanzio wenda amosia isiti mama de wapata madha ai akuadima ewa akwa esta ndue nda wadhiwa fundu wa radio nanengwe fundu wa radio ne kubaruka aye kunukuwa na kesululu aye akuwa na kami naweza kami nende kesi keba na bodi ba nyumba beta bata sogerera bitio yako hanini ando akure murangai gituru the naitiko imakua yago kenya maitho uri muoyo mtoto wa mama kitu kira gutega tukainokeria inga matuini itetere atia kuria ndoimire ayo kinyanagiria maitho uria kurakireira umbuthitiguo aria njonete nonie ikidu eira omothetigua aria nyonete my crush your mom go dance dia ciana irothikira gaireki gĩtũĩ mũrurumo wa mathĩna wende ndarĩ agakĩgwa gakoma agĩtĩria ũnathi Zabachaina ũngĩnjeterera atĩ akũrĩa ndaimire gĩkayũkinyana ũrĩa ndĩrakĩeira ũmũthĩ tiguo arĩa nyonete taniĩ nyingĩ. Say hi to my mama Waikwa eka kendo jokine akiendea marigo Fundi wakire akaitarikwa gĩkuũ akiuga enda kũmĩonga ela machanero agĩthiĩ nayo akĩmĩthotha kĩhingũrania mũchon mũitana akawainga gĩikarĩte onayo
ucio fundu wa radio ya biti yakwa nĩ ĩrathuta fundu wa radio rathukia nĩ bundi okire okaita rĩngwa gĩkũ radio akiuga arenda mĩongerera machanero agĩthiĩ nayo akĩmĩthogotha kĩhingũrani icomo icana kabanga gĩikarĩte onayo ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wateithia mũndũ na kĩratũ kĩa namba 10 watũkia gĩkũmi na inya nguona ũguo ndaiguire oya redio tarĩ yaku gĩthogotha nyama rendio kĩaga nginya thogothaire nĩndio yangwa wĩtuĩte bu kĩmĩthogotha ũndirendio na ndĩarithu ĩnyitaga ci ĩkĩingĩria nginya mi athogĩtie mi ndiĩndirĩnda kuona ĩnyitaga ci ĩkĩingĩria nginya mi athogĩtie mi ndiĩndirĩnda kuona ucio fundu no ngarĩte twamate ndaririkana ũrĩa ndagũrĩte redio goro ĩyo redio rĩ nĩndũigua kinya ĩrĩa yamba gĩkwamba nĩyathogotha nĩ kama ama speaker nĩ kama ama speaker get modia Junior Adiroyo, how are you doing? Chulo kukusaidia tena sana awe papi chulo kana mami chulo ndaririkana ũrĩa ndagũrĩte redio goro ngoma itarĩte imongoro nĩ hinya gĩko kĩu nĩ gĩratũma yũgĩrwo nĩ tomba irata ingĩkũrũka niĩ ndaimagini tamina tege ĩyo mũkaga kũnjĩra bola makĩnjĩra nĩ maraiguire gwakwa kwĩ mũtino yakĩnjĩra fundi ũcio nĩcerete gwake na redio yake yothirwo na tarimbo wathogothaire redio yakwa wĩtuĩte bu kĩmĩthogotha ũndirendio na ndĩarithu ĩnyitaga ci ĩkĩingĩria nginya midi thogĩtie mi ndiĩndirĩnda kuona korwo niĩ nĩ ndoĩ ingĩagũrĩte kĩmo korwo niĩ nĩ ndoĩ ingĩagũrĩte kĩgombe indage gwakwa hwainĩ ngakama maithĩ akĩnjuria taimoka ũtarĩ mu ĩwa macari akĩnju taimoka ũtarĩ mu mĩcino mĩciangu igĩtuĩte thetinarĩ acio mokaga gwaku metĩte nyumba kuma eo mokaga gwaku gũgũthoge arĩ okawaginĩ gĩthikĩrĩria nginya news ũkamoeka gwatũ ngĩthogotha ciana we wathogotheire redio yakwa wĩtuĩte bu kĩmĩthogotha ũkirĩngio na ndĩarithu nyitaga ci ĩkĩingĩria nginya mi ethogĩtie mi ndiĩndirĩnda kuona andũ a beba arĩa taũni nakarwĩmbo gaka tekũmaka kana ĩgakwendia kana ĩgakũiywo nĩ bairĩta akwa mũnene ĩgakinyĩrĩa ũme atikanonete ũrĩa saimo ũindoni mama Sululu mũtumia ũyũ kũigua ĩtwo mama Sululu arĩ mũthaka mũno ũngĩamwĩtigithirie ingĩona thakara ĩtugo yake nayo ĩ opposition ũthaka ũcio wa mama Sululu jesi ya ndugu ya Gĩturo anasema Jomo ni crush wake ngĩmenyana nake ana wathanamu ĩkũinyara nginya ĩndamwĩtigagĩra
wale watwiri awathuru wale kamwe atunekanaga atukapa ama walikia kugĩa ndugu akĩmuma mwĩrĩ akĩnyoroka toyũ aritwo maguta-inĩ ikĩmũhumba wega agaconithia caina akĩoka nginya njeci ĩkĩnyita ama sululu. Moria kwerirwo ari no itwe ng'ondu kumbe mama sururuo kitegwa kwa ithino yaire wendo muingi ihana ta ndarita nacio mburĩki cia mũhuko ngĩrekereria ama Itogo de kuria arume ano kuri yunguyo cia arume areja mari na maiko ngugi nacio ni okingi ayunguyo agerekera mundu na muka otia tingaga tuya muka arone Ugia ke ikyo mwa atwa aragario Ale jona ke akyo madara Agwatio givili titu mote Ale jeta movie asara Akako geni mwisi wa angari Nokiona asike nyithia vodika Owizirie ni ithuri cia bata Marone musai monde muiki Aya magweithie no ndaikire Marone rĩrĩa atene Uyangi ikyo mwa atwa aragario Ale jona ke akyo madara Awatio gifili titu mota Ale jona mudu tari thoni Angĩigua thithia akiuga mũkaguo Nondũ akoragwa na tahiti Irie rũmagĩrĩra mwĩthiĩri Ĩwĩciria nĩekũrekia guoko Tondũ ndĩrona ũcunjurĩte Akirite kũrutithia wĩra Iu nĩ ĩkĩo kĩganda kĩa ngoma Ĩrorĩa mũnene wakareja Gĩkũrĩra akaene thimũ Akamera matige mĩciĩ yao Akamacarĩrie mĩciĩ mĩega cene Arwa nĩ rĩrĩa yarĩrĩa tene Uyangi ikyo mwa atwa aragario Ale jona ke angyo madara Awatio gifili titu mota Arabin Mburu pia amekusalimia tena sana Arauga niko hapa come through Tuwachezeni kuhonoka
thama ndikuhonoka ndigatige nimezipokea tena sana. Asante wega. Faith ithuo ekuria githunguri fresh haria fresh githunguri. Asante sana maturikiririe wega muno makiria. Thank you na mundu togwo idia utakiwe agithika muno wekere haria beba shopping mall hala D11 na ugithirie mundu togwo Elima outfit Reverend Father Reverend Pastor Mwagi John githika muno makiria. Sawa. Okay. Yes, sasa tunaenda kwa Pape Chulo. Sikia gitaa. Alu aniene duta aluta muthenya no tuko ndariria musara aigira waga tarithira thama gicicaria aikindionaga ndari o makoira tabula ndari njĩtagwo ngĩmundu ondinacio nĩ switi na mbĩmbĩ na ndĩngĩotoiga ingũonoka ndigane na njohi ingũonoka ndigane na iki oiye niĩ ingũonoka ndigane na andũ aya ingũonoka ndige mĩtunguru. Hĩndĩ kwarĩ na igongona Mũtabani akiuga ngeithanie ndokĩra andũ makĩinama nĩmoĩtie no ngũtuũka kanua gaka niĩ nditumagia nĩnyemenya kanua monjore gũtirĩ ũndũ wĩtũkaga njĩtagwo koigia ũrĩa ũteagwo na ndĩngĩonoiga nĩngũonoka ndigawe mũcene ingũonoka ndige meme oiye niĩ nĩngũonoka ndige kanua kaingĩ ingũonoka ndige meme. Mũrata akwa kĩrathimwo igũra akari na gĩaka ũndũ ũcio na mandũ angenirie eraga twaoyaga ngoma andĩkwa ũngĩcera ũtukũ au igombaga ũtukũ ukawe ũrĩa wamatigire na nyũkũrũ nĩyo marĩaga na nĩngĩondoiga nĩngũonoka ndigane na ũiru ingũonoka ndige gĩcambanio oiye niĩ ingũonoka thiage kanitha ingũonoka ona niĩ ndathimo. Gĩcagi gĩtagwo Kaguarũ ũragia macira gwa cibũ erirwo nanyitwo na ndirũ akĩrwo taĩri na njinwo aitũ atũraga na inegene akĩũria kaciarire mbũcũri guka tũrire njũgũma anjĩre gatĩmĩra kanua na nĩkĩo ndoiga nĩngũonoka nĩngũonoka ndigage na ũici ingũonoka ndigio maramari oiye niĩ nĩngũonoka ndigage ũici ingũonoka aciari makene. Gũcũ nĩ gũcũcũ gũcũ nĩ gũcũcũ gũkamana ndiumairi anĩkũgĩra ira nĩkũgĩra ira ciana ikona ya kwĩyaba wamba rũru no rwaiti mũkĩrĩnyaga gũkwana ta maitũ
Tukwana tamaitu Walugero tukanyime Ningugiraira Ciana ikone yakwihaka Wambaloru no raiti mukiri nyaga Igukuria kiuria Aitu akiuria waikaira Ningugiraira Ciana ikona yakwihaka Wambaloru no raiti mukiri nyaga Aikailio rikoine Nokembira wagucagia Ningugiraira Ciana ikona gĩa kwĩhaka Wambaloru no raiti mũkĩrĩ nyaga Yũgokagĩrĩithia Wamũrĩra tanainũka Ningugiraira Ciana ikona gĩa kwĩhaka Wambaloru no raiti mũkĩrĩ nyaga Kwibitie gira-ina handu sawa haya twambe tukio uguo thank you no tutwarithia wega muno na twacokia ngatho na turakena muno makiria negereria kau nigetha twike ati ungita urenda kuya ndahuraga ndamenya ngita uguo ri kwembathi yumete itagwo mihango ya njira ikuaga riu ni ndandoi oro tu icoko kiriganirwo ino gide uno ino ure bari kwaria meno no utherukiirio yes kiria getagwo takani mwaka kahuhaga trumpet karubeta igakaga tiga rubeta kau kangi tugetaga atia ino tikande yo he kangi violin violin ndehuhagwo getagwo takani kau kaliko saxophone tigana kau aikondo ko ile tu tukamenya ni kariganira no ndikau ni njuko huwa karubeta acha tika karubeta fruit fruit na gikuyu no ko karubeta sa kamuturiro gatura magaro marimo matandatu na kimwe kinene gwikira twara tutu ni fruit yo ni fruit yo na gikuyu karubeta hapana ngetagwo riri ni kariganira wa dede ona uciatwaranaga na wa dede kiramba ona ginya wa dede ni no nguhure wa dede wega muno ni njue kimengeng kitu gia gwitu Kimengeng ni kiara ugithi ithuiri twathiaga ndina wa percussion band we ini wow ndina percussion band and I used to do very well that ginya national percussion ni do percussion percussion ile mtu agambagia sufa ina mae itali percussion ile kama muno nini wa band ya Jose Gatutura hetu indo twaka gwa huko tuone runa rutu indo rutu twagamba guo ri riu yari ya twathondekaga ithu twethondekagira riu itu sufa ina mae itali mae nuthu masufa ino na sufa ino ikorogo kona bampu ikona tumiraini we guthakira kaiga wega anyway riu twambe tuthi kuri Ng'ang'a wa Njoroge tondu Ng'ang'a wa Njoroge ni roka cia thaa 10 na ari na maria agituhandiriirie reke nyonekana ni ndona ni akinyite reke tuigue kiria nakio mohoro-ini maitu ithaa rikihanda Yes, Ng'ang'a roka twire wona cia thaa 10 speaker Wetangula guthaitha arutani a university manine mugomo wao nginya speaker no maramathaitha arwaru aria mahuthagira kandi ya SHA marenda thirikari ituithanie ndugamano na thibitari cia andu kiumbe na muingi kuria bururi-ini wa Malawi ri maugite mutungatiri Chakwera
Yako ilikuwa nini? One time. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria Ithare Hada. Haya, rĩu ndĩrenda tũke tũrĩkĩrĩirie tondũ tũtigarĩte ndagĩka 13 nĩgetha tũke tũrĩkĩrĩirie twĩna mũndũ wĩtagwo Pape Chulo nĩgetha tũkĩigue maũndũ marĩa Pape Chulo ndaringithia rĩu wĩna ruo ihinda-inĩ rĩrĩ tũgetha tũke tũrĩkĩrĩrie na nũgeithĩtie ngeithi nyingĩ mũno makĩria kuma o kũndũ gũtiganĩte andũ maranjĩra geithia mũndũ wĩtagwo Pape Chulo sana na agethake rũmwe rwa wendo arĩ mũndũ wenda gũthura wendo. Saikuru ni wageithio kuma kure Saikuru Mwangange Musiri wa Saikuru Gitui. Anyway, nikawa ni sawa wa Saikuru. Wadura waka ngeminia kugeithia muno makiria. Tramic Jockey amekusalimia sana. Virginia Kangonga, thank you kuma kure gwetagwo Kiambu. Geithiria Uncle Simon. Uncle Simon amesalimiwa. Thank you so much, nimesalimika sana. Na mundu wa gwita Nikona ndara tumire kanyamuri. Atakiri anko omwithwire ti anko ama ni anko stage name ni ama ko sai mudo ko kiria wow yeah wa ko mwita Nikona gwithwira ona maria usemana letwa ithinishetwo ni kiria ni kambuni ndina githa nginya buruti kiniki alafu magethaka mundu wikaine andiko wewe unaona nani kongi nyine munaniko ti undu umwe ni no jitirwo guka Jomo aiveri haria okinyete ri nginya ona utirabatara kuria kana we guka murita kuria wi sawa wi cheji kama uko sawa tugwende kweta headphones kidogo. Oh sorry, mupe kisikizo, mupe mato hii serikali yetu yes ya kusaidiana ya kushare. Estadu arauga kamzae Jomo habo Dorole ino message ebu block Estadu ama nimpe comeback yako dagilisha kamzae anyway salivika sana kwa dagai Ndwandi ngukuria kiuria itioi ujongerie ndundi kwenda akuana nduturere akarimu iwe ni ndingwendete ukajige nasiagago ajogagie tamai irutu-ini mwendo wakwa ilafuria kuria wendo yakutara na kuruta mwendo riku munyendi igekara na makwa okorwo ndire ithabu-ini yakuruta njumburira ule gataru muiko ngethinde ikana ruri ndwa wakwa anjiraga atuirio yaga Ngai gakuonithanie nani yakeigua ioya rĩaku anjiraga atuirio yaga Ngai gakuonithanie nani yakeigua ioya rĩaku wagaingĩ gwĩtĩkĩra tũrĩndĩ yokenda ngĩ wendo itũguona umbuge mwendwa wakwa aratakum akwĩraga ũnyendi ũtigane nani ngĩtuĩka mũrũme guo ndutaga wĩra wa kũina niĩ ndakwĩringĩrĩirie Pape Chulo ndiakũĩ iwe okire kũnjetha no akĩũĩ ndĩ mũini
wendo kĩhiko gitũ kĩa mĩaka 10 wakiugĩra mbaĩ nĩ hinya thĩna igũra ere athome na mũkwendi imwĩra ũrĩa wagunyũkĩire gwakwa na ndũrĩ thoni ũranjorota na bara gĩkĩ gĩgũtũma nyarare mũnathi mwembe no akagindo kanini waene kanigari na maburoti igatĩro kũrĩa tumĩte na irikana tũkĩendana nawe miri arĩ na nduka nene makamũkũnji anyua kĩrwarwa gĩtwarwo India ũkĩendia indo citũ matũthare muoyo gũkũkio ajikũrĩria macicio imone ũya gĩjikũrũkĩria gĩkĩngĩ gũtũma nyarare mũnathi mwembe no akahindo kanini waene kanigari na maburoti ariganĩrwo nĩ irĩko citũ nawe ariganĩirwo ũguo nake karĩ mũndũ ũhana atĩa imagine kuriganĩrwo ta ngĩrĩ kiriganĩro ta ngĩrĩ. Thank you, no twakena mũno mũndũ wĩtagwo Papa Chiro. Thank you so much Jomo and Lifari. Yes. Thank you. And the entire Koihoria crew. You're welcome. Na show itself. Yeah. Nashukuru sana mazee. We thank you. We thank you so much. Asante sana mazee. Jomo ndokegerera thaa ici wona kana wĩtuĩka mũini nderuta ici nderu nĩ ciratũma ine wega aĩni kũngĩrekeria ciakwa message ĩroka haha rwĩmbo marauga na matigwa rwĩmbo rũngĩ nderu maratara Sisi ciakwa cikoraga ta ndengu nĩ ũtamenya nĩ kĩheo ciĩpĩrĩte ici ũngĩgera kwanza hendu hena mwaki ũkũgwata ciakwa kana ciaku yaku ndona ihana kĩhinga wenda ũngĩhua mwaki ngai naniĩ ona we nawe ndũrĩ nderu Lifari ũhana thaburia njerũ inaweka ukogera gacera karĩkũ. Thank you so much hapa Pepchulo, tumefurahia. Asante sana. Thank you. Tumeenda kule koragwo na hihi mundu ungienda kwĩrĩrwo gĩthemba kĩu aigue tukoragwo mwena wa Mombasa Road handu hetagwo Mororongo every Saturday. Mororongo? Haiya. Mororongo nĩ kũndambĩrĩirie ũtũro. Haiya. Kune hũrĩire andũ nguo. Haiya. Wi mama fua? Yes. Nenda na mama fua. Utana kinya kirire usiwa. Ndare hau rĩrĩ. Hau ũguo Capital Hill. Rĩu gũkũ ngalĩko icio ciothe and this is ciothe. Ndakuona. Nĩ wanyona? Ariu hũraga gita handu hetagwo JD's. Nona nyũmba ĩtagwo Continental. Continental ndĩmĩoĩ wega mũno. Hau gĩakwo rĩ. Yakagwo first floor twĩ harĩa thĩ ground floor. Tukihura nguo mathani arogocwo ha tuthi na mbere mathani akumio ati uyu niwe ngumo ndigana mwene aguga athiriri hura gita haria handu hetagwo JD's ba how next to connection uyu niho tuhura gita every Sunday na tukuhura gita tu nginya koina mundu wothe wi karibu sana every Saturday. Yes kuni kugoragwo good o muthenya every Saturday. No gĩgĩtwo handũ nĩ kũgũthũka. No nginya. Sasa nĩ kũmeka namba. Namba yakwa ya M-Pesa na ya wĩra ni 0716689429 0716689429 kabisa. Thank you so much. Na geithie kuru yo yaku na mwena kuru ĩngĩ hau metagwo metagwo makuru makwa na nĩ mabro makwa wetagwo Macharia wa thimũ ũyũ arateng'eria ndama wa mobile aya no tũthondekagĩra thimũ kũrĩa na gũtwenderia spare ciothe tagwo Macharia wa thimũ na nake nĩ Mr Fix etagwo kũrũ nĩ fundi wa ma interior ta mayo ũrona gũkũ good wa ma interior. Anyway, thank you so much. Ugenda hinda rega. Na nĩngũgenda kũgeithia family yakwa ndigagĩthi kũrara nja. Mageithie. Ngũgeithia mamichuro na kana gakwa na aciari akwa na shushu na entire crew yakwa yothe Uncle Saimo TikTok family
Wazee nawapenda sana. Na andu akaradi muno kwa sacio. Haya kasuku. Good, thank you so much. Ogenda hinda riega. Yeah, thank you. Jigo na Fairimo. Hello. How are you? Atiriri. Papa Churo ri. Ni aina turombo twega muno twage ikamba. Ndaigua twi twega. Ndaigua ginyona Riu ri nyuma na kuria. Riu guthikagiriria ri mwena uri ungi. Ngenyonaga haria arotavani ri. Nĩ aringithia aiga ngale koici akatia kiba kisu hero bugada indero atoriri atembiti denza walking nĩ atuhutirie kidogo utialo ati mire daru papechuro denza walking dogi kaba deje ndikwejo ajomo denza walking kingene deru dogi kaba dukiwe fio asa dikiwe ndio ngeteithie ndakurio nduri uge wita wa Njona Njona mumile ebio muno we mutwae muno ndio moda isi jumane tutaona nguri Njona we kingei muno nona jomo rukahana ugure ali agerifa watiriri nazimani na mutumio su uyu mutumia ucu mutumia ni mama nuri ameta atimia ibato ya tumia acu kugai mumira ni kugai mureu biu kugai mwande ndiketa wikacho niende mumilezi kugai mumire tutikimira rwa mundu gwetorira rwa kingei abete ndenza wa kingei ndio wiko no tuinire rugi tuinire rugi rwa gikamba aumena rwa gikamba muyetu mukuve mweo onge mwasa moyo muyetu mukuve mweo onge mwasa moyo wasisi onda wasie ule aweka wala wasisi onda wasie ule aweka wala amanya Elbagon Massif Pink Mwesh Santeni mazee Elbagon Massif Yebati ngongo namo imendo Yebati ngongo namo imendo Wasisi onda wasie ule aweka wala wasisi onda wasie ule aweka wala amanya Sosa asega Nyogo iteria geke kweli Wile tumokuve mweo Onge mwasa moyo Wasisi onda wasie ule aweka wala wasisi onda wasi ule aweka wala yebati ngongo na moi medo kibeti gitari mutumia na murogi makoragwo gata muno mendo bio niĩ na Njoma twendo enye me atumia mendo twendo ni na Nzona ni ole sanzo lewe to twendo neto paruke sawa ninje tawa Nzomo tuonane une ndi mumile aya onoro ne inoro ohege sesenia ondoire wito onamburo kairete inoro noyo era sinamo nakai moge nemotare inoro FM Inoro Hwaine Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na Inoro Hwaine Speaker Wetangura guthaitha arutani a university manine mugomo uria mambikite arwaru aria mahuthagira kandi ya SHA marenda thirikari itithanie ndũgamano na thibitari cia andu kiumbe na muingi wa kuria Malawi kurega wathani wa president Mutungatiri Chakwera makimwira iganire na itena rimwe tu.
kioguo ni kwagiriirwo gwikwo public participation nigetha tuge ona ithuĩ haria tungigwa turahinyĩrĩrĩka tondu tikuga tukiri oru muno rigotha watho ukiapurayo ri uigue ni ura participate uria kwagiriire kugo tungihoya thirikari ituigue na itikire guturehera maendeleo guku gwitu ni tondu na ithuĩ turi arihia igoti ta andu aria angi matweterere tukwambika mbura bekie na tuna target ya gucoka kuma mweri wa 11 tutinde nginya mweri wa next year. For this reason, a moment ago, I called Professor Mutharika direct to congratulate him on his historic pick and to wish him well in his upcoming tenure as the 7th President of the Republic of Malawi. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mene mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula nĩ athaithĩte arutani a university manine mũgomo wao ũrĩa ũtonyire nduku ya mũgwanja ũmũthĩ. Wetangula orĩtie arutani acio mahĩmbĩrie mĩario na thirikari nĩguo gũtuithania ndũgamano yao, akiuga mũgomo no kũherithia ũraherithia arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ. Kwaragia cikaro-inĩ cia bunge ya bũrũri thutha wa gũcemania na atongoria ngwatanĩro ya arutani acio UASU arĩa megũtwarĩte mateta mao. Na mũgomo wa arutani a university nĩ ũtonyire nduku ya mũgwanja ũmũthĩ. Arutani acio makiuga marĩcoka wĩra-inĩ wona marĩhwo mbeca iria mararandũra thirikari, na arutani acio marokire gũtabania mũrũrũngano kuma university-inĩ ya Nairobi na matwara mateta mao nginya bunge-inĩ ya bũrũri na akĩamũkĩra makaya mao. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri Julius Meli oigĩte kamĩtĩ yake nĩ gũthĩngĩcĩra mateta mao nginya matuithanio. They'll hand me the memorandum. I'll be pursuing whatever you are asking the way I've been pursuing every other time. Is it? And you know very well in a contract, when the two enter into a contract, they must honor it. Yes. That is you know that? Yes. So be assured that the document is at the right place. Is it? So I want to ask you that I want to go and meet your officials. I'll be able to get the petition or the memorandum, and I'll act on it accordingly, the way I did the other time with the CS Education and the CS Finance. Gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana kĩa Kenya nĩo maranyita mbaru gũcagũrwo gwa President William Ruto gũtungata itĩna rĩa kerĩ, nĩ kũringana na ũthuthuria wa kambuni ya Tifa ũrĩa ningĩ wonanĩtie gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ igana kĩa Kenya marenda mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ahũndũke ũteti-inĩ wa mũng'ethanĩro. Ũthuthuria ũcio ningĩ no wonanĩtie kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩna ngumo nene arĩ nĩ ya gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana kiumĩtwo thutha nĩ kĩama kĩa ODM na gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana nakĩo kĩama kĩa DCP gĩkaiyũkia namba 3 na gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njogu na arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Riboti ĩno ya kambuni ya ũthuthuria ya Tifa yonanĩtie President William Ruto aranyitwo mbaru nĩ Akenya gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana arĩa marenda acoke itĩna-inĩ rĩa kerĩ wathani-inĩ. Gũkũ nao Akenya gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana makĩendekithia mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akorwo agĩcoka mũng'ethanĩro-inĩ na akahũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka-inĩ wa 2027. Gũkũ nao Akenya gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ igana makĩendekithia Raila Odinga anyite mbaru mũtongoria ũngĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũcio. Mwena-inĩ wĩgiĩ mwĩhoko wa Kenya kũrĩ kamĩtĩ ya gũthĩngĩcĩra mĩhaka na ithurano IEBC, gĩcunjĩ kĩa 48 kĩa Kenya maugĩte matirĩ na mwĩhoko na makamishna IEBC kumana na amwe ao gũkorwo mekuruhanĩtie na ũteti hamwe na ungumania. Gũkũ nao Akenya gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana makiuga marĩ na mwĩhoko na IEBC. Ciama-inĩ cia kĩũteti ũthuthuria ũyũ wonanĩtie kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩrĩ na ngumo gĩgĩtongoria na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana, gĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩama kĩa ODM na gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana. Gũkũ nakĩo kĩama kĩrĩa kĩratongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President
Rigathi wa Gachagua gĩkĩnyitĩrĩra namba 3 na gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ 100. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie thirikari ya Kenya Kwanza ĩranyitwo mbaru makĩria rũgongo-inĩ rwa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ 100. Gĩtaro kĩa Rift Valley gĩkĩrũmĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ 100. Nyanza ĩkĩnyita mbaru na gĩcunjĩ kĩa 34 harĩ 100. Gũkũ nacio icigo cia gatagatĩ ga bũrũri na ikamba-inĩ ikĩonania kwaga kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza na gĩcunjĩ gĩa 11 na 17 kĩrũmanĩrĩrio. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Kenya nĩ morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtuithania ndũgamana yao na thibitarĩ cia andũ kĩũmbe iria cigomeire ũhũthĩri wa kandi ya SHA kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Aikari moigĩte nĩ marareherithĩka mũno kuona mehokaga motungata mega kuma kũrĩ thibitarĩ-inĩ icio cia andũ kĩũmbe. Moigĩte matirĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra mbeca baribari kuona nĩ marĩhĩire kandi ĩyo ya SHA mwaka mũgima ta ũrĩa watho wendekithĩtie. Thibitarĩ icio cia andũ kĩũmbe hamwe na cia kĩmĩceni ciragomeire kandi ya SHA ikĩrandũra thirikari makĩria ma ciringi birioni 70. Haha marĩtwa njĩtagwo na Hashoni Mau, niĩ ndĩ mũikari wa Kipreft, na ũhoro wĩgiĩ kũhinga mathibitarĩ macio kũregana na kũrĩhwo na SHA, meke tuge ũhoro ũcio nĩ ũgũtũhinyĩrĩria mũno tondũ mũndũ arĩbocagwo gũtũmĩra mbia cash na nĩ mbia iria itaroneka. No ũndũ wĩgiĩ SHA kĩndũ kĩrĩa mabatiĩ gwĩka no implement o hanini, gĩtũmi nĩ ĩrarĩhĩra andũ no andũ nĩ mara waste time mũno kũrĩa ũguo, mũndũ akĩrwo kĩrĩa network anga nĩ ĩgũire anga nĩ ĩkire atĩ. Ũndũ ũcio nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩ-implement kidogo nĩgetha andũ matigage waste time. Kĩndũ kĩega nĩkĩo kĩendagia, mangĩthondeka kĩndũ kĩu no gĩkorwo gĩ kĩega na gĩkorwo kĩna ũguni. Tagwo Mũigai wa Mbũrũ, mũikari wa Moro kaunti ya Naikuru. Wa mbere no njuge ũgima wa mwĩrĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata thĩ ng'ima, gĩkĩrĩte maũndũ mothe ũtonga wothe thĩ ng'ima nĩ ũgima wa mwĩrĩ. No njuge SHA ĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ SHA nĩ yathondeketwo ĩna nia njega ya gũteithia Wakenya, no he andũ maingĩrĩte kuo gũthondeka biacara. Na njuge SHA nĩ ĩraretia andũ down mũno tondũ wathi mathibitarĩ-inĩ ũkaigua system nĩ irathiĩ thĩ. Haya angĩkorwo mũndũ arenda gũthĩnjwo ũkaigua arerwo anga ambe arĩhe mwaka mũgima. Mathibitarĩ maya ma mũingĩ no njuge mangĩgiria kũhũthĩra SHA nĩ tũkũgiĩka mũno tondũ rĩu andũ megwĩtio cash na andũ aingĩ matirĩ na mbia cash. Rĩu SHA ĩmaikarie thĩ ĩmere rita rĩrĩ system nĩ tofauti, matigũthondeka mbia iria mathondekaga tondũ hau nĩho ndĩrona SHA makĩũranwo na thibitarĩ ici cia andũ mũingĩ ũhoro wĩgiĩ mbia tondũ andũ aya thibitarĩ marauga nĩ matũmĩrwo mbeca nini, SHA kauga nĩcio ciagĩrĩire na hĩndĩ ya NHIF nĩ monaga mbeca nyingĩ. Ituhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa atwarithia a nduthi cia bodaboda thitĩnji-inĩ ya Seasons Kasarani nĩ matetetie mendekithia merũ ma watho wa kũramata sekta ya ũkui wa nduthi cia bodaboda. Mendekithĩtio mathaganĩrio ciikaro cia kũmataũrĩra mendekithia macio mbere ya mambĩtie gũkinyanĩrio. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ mwena ũcio, tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie mendekithia mao. Sam. Ngatho cia mwanya mũno Ng'ang'a wa Njoroge nĩ mũtongu atarĩria ũrĩte kambĩ thitĩnji-inĩ ya ũkui wa nduthi ya Seasons nĩ mwena wa Kasarani gũkũ Nairobi, kũrĩa ndĩragĩkĩaranĩria na atwarithia bodaboda mwena ũyũ magĩgĩtarĩria woni wao igũrũ rĩgiĩ mwerekera wa thirikari gũgĩkorwo ĩgĩkiugĩte nĩ gũgĩkorwo ĩgĩkĩgathĩka mawatho ma kũramata sekta ĩno. Korwo ngĩkĩigua hihi rĩ atwarithia nduthi Kasarani rĩ marĩ na mawoni marĩkũ? Karibu sana kwa Inooro FM. Amarĩtwo makwa njĩtagwo George Kagotho wa Gakuru, niĩ nĩ chairman wa irima rĩrĩ ya Quick Service. Njuge mawatho maya nĩ mega menge tukimahĩmbĩria na mangĩ bado matiratũvĩva. Tutirauga gũtirĩ na mahĩtia, tutingĩikarĩrwo thĩ tũgathondekerwo mawatho gũtarĩ na ũndũ wĩkĩkĩte. No mũtingĩikara mũrĩ andũ atatũ na hau ũguo mũcoke muge andũ watho ũcio nĩguo marĩhũthagĩra. Kĩoguo nĩ kwagĩrĩirwo gwĩkwo public participation nĩgetha tuge ona ithuĩ harĩa tũngĩigua tũrahinyĩrĩrĩka, tondũ tikuga tũkĩrĩ oru mũno. Nĩgwetha watho ũkĩapũraywo rĩ ũigue nĩ ũraparticipate ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ hamarĩtwa njĩtagwo John Kamau, ndĩ ũmwe wa atongoria a nduthi a gũkũ Kasarani. Ũhoro ũkoniĩ mawatho maya marehetwo nĩ thirikari, ithuĩ tũtimaregete na nĩ tũkũmahĩmbĩria.
no uria guthia ni atiriri tucicitwo atia maundu-ini maundu maya mararehe riri maundu mega na tutiregete tondu ni urakora thaingi nginya imwana cirauma ona kuria cirauma cigoka cikaingira nduthi-ini matari nginya na experience ya gutwarithia nduthi koguo no wega tungihota gukorwo na tumathomo tunini uguo. Mnachukulia vipi hizi sheria ambazo zimewekwa? Kwa majina anaitwa Wycliffe Muranga Nyanamba, mwenyekiti mkuu wa bodaboda eneo bunge la Kasarani. Hizi sheria ambazo serikali imeleta ni muhimu tupewe muda wa kutosha, ni muhimu tuhusishwe sisi wote kwa pamoja, kwamba tuwe na ile tunaita kwamba maoni ya kuchukuliwa kwa kila sehemu ambayo ni public participation kwa kila eneo bunge, sio kuamuka tu kusema kwamba mumepitisha nyinyi na nani. Ngajoro wa kihacio ni atwarithia a boda muno wa Kasarani magikiendekithia mawatho ma ukui wa boda makorwo magikiamba guikorwo magigithomithio iguru rimegie nyindi na mangi no kundura mwena wake wa studio na harini ha Inoro FM kuma Seasons Kasarani guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna Ng'ang'a. Nĩ ngatho cia mwanya Sam Njuguna. Tũthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa waki wa barabara ya Maji Mazuri Rankau Kajiado ya Rũgongo nĩ ũrũgamĩte kũrũmĩrĩra ndũgamano ya mwene kandarathi na maobitha a Kanjũ. Maabitha acio a Kanjũ maratetia mwene kandarathi ũcio nĩ kwagarara watho wa kwaga kũrĩha marĩhi ma igoti harĩ indo cia mĩako iria araruta kware-inĩ imwe mwena ũcio. Oho mũingĩ nĩ worotete mwene kandarathi nĩ kwaga kũngania mawoni mao ma ũrĩa mangĩenda barabara ĩyo ĩthondekwo ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Kwa ihinda rĩa mathaa merĩ, mũingĩ, maobitha thirikari ya Kajiado na mwene kandarathi ũrĩa ũthukĩirwo waki wa barabara ya kilomita 10 ya Maji Mazuri Rankau magĩte na mĩario thutha wa maobitha a Kanjũ gwĩkĩra mũgĩko na kũgirĩrĩria ngari gũtwara indo kuma kware-inĩ. Waheo gethiũrũre kĩohoro. Kanjũ matiratũhe ũhoro mũrĩku. Contractor daratuhe ũhoro mũrĩku. Mĩario-inĩ ĩno, obitha Kanjũ magĩtetia mwene kandarathi nĩ kwagarara watho wa marĩhi ma igoti, ĩndĩ mwena-inĩ wake mwene kandarathi akiuga gũtirĩ watho mwagarare kuona o harĩ arĩa marĩhĩtwo kuma wabici-inĩ cia kaunti. Tuĩkaga kwĩ mbeca iheanĩtwo kana itaheanĩtwo, no gũthiũrũrũka kũu kĩronania hena ungumania miena eri. Thutha wa njukanĩrĩro ĩno, mũingĩ ũtigĩtwo ũrĩ na matũkũya kuona waki wa barabara nĩ wambĩte kũrũgama, magĩtarĩria moritũ marĩa makoretwo marĩ namo barabara-inĩ ĩno. Taka community tuwe tunahusishwa kwa sababu tunafaa kuwa tuko na committee, tufuatilie tuone barabara inatengenezwa vile inafaa, tunaekewa ile material inafaa, tunafanyiwa drainage vizuri kwa sababu kukinyesha hapa maji huwa ina flood. Hatuwezangi kupita, gari haziendi. Kukinyesha gari ikiwa hapa inalala pahali iko mpaka siku ile kutakauka. Watoto wetu kukinyesha hapa huwezi enda shule, mtoto hawezi enda shule. Mara mingi tunawabeba mgongo. Mgonjwa akigonjeka hata anawekwa kwa mkokoteni, kusukumwa kupelekwa hospitali. Wamama wakijifungua bado hii ni baraa hii area yetu tuko na shinda mingi sana. Hata chakula haiwezi toka kwa shamba iende soko. Shinda iko mingi hapa na shinda ni barabara. Kugo tungihoya thirikari ituigue na itikire guturehera maendeleo guku gwitu ni tondu na ithuĩ turi arihia igoti ta andu aria angi na nigetha na ithuĩ tukinyanire kweli na ithuĩ kwijifunia sisi ni wa Kenya. Ngĩribotera Inoro FM kuma Maji Mazuri Kajiado ya irathĩro ngĩtwo wa Cuka wa Kĩaria. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Muciĩ wa tũginotana. Tũthiĩ kũrĩa Naivasha kũrĩa seneta wa Naikuru Tabitha Karanja Kiroshe oigĩte nĩ egũthingata mbunge ya Senate kũmũrĩka mũikarĩre wa aikari a kĩhoto arĩa makoretwo magĩthamio nĩ mũiyũro wa maĩ ma iria rĩa Naivasha. Oigĩte makĩria ma bamĩrĩ 5,000 nĩcio ihutĩtio nĩ mwaraho ũcio, akĩendekithia ithamĩrio mĩgũnda-inĩ ĩngĩ, na rĩu bamĩrĩ icio ciraikara na wagagu wa gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mwaraho wa maĩ ma kĩguũ. Seneta ũcio ekwaragia thutha wa gũcerera bamĩrĩ icio kũrĩa kĩhoto Naivasha. Kitu si natural, ni ile encroachment imefanyika katika hii lake na wale waigizaji wa biashara katika hapa around Nakuru, Lake Naivasha ndio wamefanya hii maneno iwe hivi. Kwa hivyo tunakuita serikali kuu ikuje investigate ile illegal trades zinafanyika katika round hii lake.
Tuthie nja ya bũrũri kũrĩa president wa Malawi mũtungatĩri ndagĩtarĩ Lazarus Makathi Chakwera nĩ etĩkĩrire gũtoorio harĩ gĩthurano kĩa president bũrũri-inĩ ũcio kĩrĩa gĩatabanirie kiumia gĩthiru. Chakwera augĩte nĩ arĩkĩtie kũhũrĩra thimũ mũhotani wa gĩthurano kĩu Professor Arthur Peter Mutharika ũrĩa ũgũtungata ta president wa mũgwanja wa bũrũri ũcio. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ bũrũri, Chakwera nĩ eranĩire kũneana mathaga ma wathani na njĩra ya thayũ, agĩtũgĩria mũingĩ wa Malawi nĩ gũthingatithia ũrũmwe mbere, hĩndĩ na thutha wa ithurano nene. Mutharika arahũndũka wathani-inĩ wa bũrũri ũcio thutha wa kũhotwo mĩaka 5 mĩthiru nĩ mũtungatĩri Chakwera, na harĩ moimĩrĩra ma gĩthurano kĩu Mutharika ahotanĩte na kura gĩcunjĩ kĩa 60%, Chakwera akĩmuma thutha na kura gĩcunjĩ kĩa 23%. 2 nights ago, the Malawi Electoral Commission announced the validated results of the presidential election from 11 councils, bringing their total to 24, with only the results of 12 councils remaining. From those official results, it was clear that my main rival, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika of the Democratic Progressive Party, had already secured an insurmountable lead and is the presumptive winner of the presidential election. For this reason, a moment ago, I called Professor Mutharika directly to congratulate him on his historic victory and to wish him well in his upcoming tenure as the 7th President of the Republic of Malawi. I have done this because I accept the results of the presidential election that the Malawi Electoral Commission has already validated and released, just as I will accept the final result that the Commission is scheduled to announce at 2 p.m. I know that to many of you who supported my campaign for re-election, this outcome is disappointing. But I want you to know that I will forever be grateful. Riboti yo kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Lilongwe bũrũri-inĩ wa Malawi nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Matemo rĩu nĩ kũmamũkĩra na ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Fidelis wa Ng'ang'a. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.